Rũcinĩ kĩroko taũni-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩria mĩhang'o yao ya oro mũthenya, arĩa marahingũra matuka makahingũra, nao arĩa marara mĩarĩro makamĩarĩra. Ona onjoria na agũri matukanĩte, ndurumeni cia tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo nĩ irakũrana muonjoria ũyũ. Ũyũ nĩ Anthony Kĩratũ na akoragwo na wathe wa kuona. Ndonaga kĩndũ ĩndĩ arahingũra wĩra na kwambia mĩhang'o yake ta mũndũ ũrona. Okay. Thank you. Ĩtĩkia kana ũrege, endagia indo ciake ona ategũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Ka mbeca cigana? Ka 50. Ithuĩ nĩ igana. Kenjuke ngĩoyaga. Kĩriga makĩria nĩ ũrĩa akũranaga mbeca. Okay. Thank you. Ona niĩ no ngũgũra gĩbiriti haha kuona ndiretĩkia magegania maya. Ndenda gĩbiriti. Eh, kiriku? Raino kubwa, raino ndogo? Ndogo. Raino ndogo. Eh. Ndio hii 260. Nĩ cigana? 260. Aya, icio mbia. Icio no menya nĩ cigana? Ici. Kapa ama. 500. Eh, 500. So nikupe 240. Rĩu nĩ igana. Hizo ni soo mbili. Na ĩno nĩ 40. Thank you. Ĩno ti 50. Asa. Nĩ igana. Ndakũnengera igana igana na 40. Ndũngĩhĩtia? Eh, nĩ rĩa. Ndingĩhĩtia ũguo, rĩngĩ ũrĩa ingĩkũria menye. Eh. Asante. Thank you. Karibu. Ndĩragũra na noti ya 500 na no ngũcokerio cĩnji. Kĩratũ ndaciarirwo ũguo, ĩndĩ wathe wake wamũnyitire thutha wa ndwari mĩaka ta 10 mĩthiru. 9 years ago rĩ, nĩguo nda diagnosirwo na brain tumor ĩrĩa yakosire stroke na blindness. Mĩaka 9 ngoretwo itarĩ maitho. Rĩrĩ rĩarĩ igũtha inene mũtũrĩre-inĩ wake, ĩndĩ no etĩkirie. Ndarĩ na mĩaka 25. Rĩu mũtũrĩre ũkoretwo ĩ, nĩ ndagĩthire ngĩthondekwo na ngĩrutwo tumor na life had to continue regardless ya situation ũrĩa yoka. Ndakĩrĩkia medication nĩ ndagĩikarire mũciĩ na ngĩũria nĩ atĩ ingĩka. Ngai agĩkĩhe o ũndũ ingĩgĩka, ngĩũka ngĩetha nduka na ngĩona nduka. Na wenda gwĩtĩkia nĩ eĩtĩkĩtie ona arĩ na wathe wa kuona, kĩambĩrĩria gĩake wonjoria-inĩ kĩarĩ nduka ĩmwe tu na rĩu arĩ na nduka 2 haha. Challenge nene yarĩ kwamba kuona nduka. Rĩu nĩ nda joinire kĩama kĩa andũ mena mawathe na kwaranĩria nao nĩ hokire magĩkorwo nĩ marĩgana nduka. Na ndona nduka makĩngomborithia nduka. Mangomborithia nduka ngĩũka nduka ngĩambia kwendia o tũindo twa retail tũnini. Na nĩ ndanjirie kwendia packages, maratathi maya ma polythenes. Tondũ nĩ ndonire nduka yakwa ĩ handũ thoko-inĩ, rĩngĩ ona andũ arĩa me thoko-inĩ nĩ mara need indo ta polythenes na nĩ mara need ta gũ transact ona mbeca ciao. Rĩu harĩa ndonire ngĩona nĩ handũ strategic na kaũndũ ta kau ũguo, ngĩambia kwendia polythene bags, ngĩanjia gũciĩtagia Nairobi. Ngĩthiĩ Nairobi ngĩmenya nduka ciao, ngĩanjia gwĩtagia kũu na nĩ ndarehagĩrwo nginya haha ũguo, na ngĩambia kwendia in wholesale na retail maratathi mau ma packages. Ndaikaranga wĩra wathiĩ na mbere nĩ ndahotire kũiga M-Pesa na ngĩanjia ona gũtukania indo ingĩ ta tissues, serviettes, mathabuni, indo ta icio ũguo. Ngĩambia gũtukania na ngĩambia kwenderia ona hawkers in wholesales, hawkers arĩa me gũkũ around na andũ angĩ mena matuka. Rĩu ngĩambia kũmenderia in wholesales na no ndĩrakĩendia ona retail. Ngĩthiĩ na mbere ũguo Ngai akĩndathima, nĩ ndacokire kuona gatuka kangĩ o kanini hau ũguo, nĩko gaka ke haha ũguo. Na ngĩtuĩka nĩ ndagĩa nduka igĩrĩ. Na to kwendia endagia nduka-inĩ ici, ĩndĩ endagĩria andũ nginya a kwendia matuka-inĩ mangĩ kana wholesaler. Nduka ĩyo nĩ ndanindire mũndũ ũngĩ ingĩandĩka na ũndũ hakĩoneka no habangwo hau nja, ona niĩ ngendagia retail wega as well as wholesale. Rĩu ngĩthiĩ ndirikanĩte ũguo, na rĩu ho nginyĩte ũguo, no ndĩrakĩendia nduka-inĩ icio cierĩ, though wa challenges cia finance na kĩ, no Ngai no arakĩndathima. Haha arĩ na aruti wĩra matarĩ na wathe arĩa andĩkĩte kuona ũhoti wake nĩ mũnene. He maũndũ mangĩ ta ma gũ-transact mbeca, ndonire no ngĩe na mũndũ tũngĩteithania, no nyandĩke mũndũ wĩra, mũndũ ũtarĩ na wĩra tũgateithania, kandeithia harĩa itarahota. Na ona ndaiga nduka ĩyo ĩngĩ nĩ ndabatarire mũndũ ũngĩ, na rĩu nĩ ngoragwo na andũ marandeithia. Na niĩ wĩra wakwa rĩu no gũgĩtia indo from suppliers makadeliver, na gũkĩ receive orders from other customers, tondũ no ngĩendagĩria customer angĩ ona me hanene, rĩngĩ nĩ thimũ marakũhũrĩra. Rĩu tũmaũndũ ta tũguo nĩguo hotaga kwĩ manage. Rĩu bata wakwa mũnene nĩ ngahota kũmenya harĩa kĩndũ kĩrauma, harĩa supplier arĩ, na ũrĩa indo ingĩkinya nduka-inĩ na cingĩre thito na cigĩũke cigakinya nduka-inĩ na cigakorwo nĩ irendio nĩ arĩa nyandĩkĩte hamwe nani twĩ nao. Nĩ njiguaga ndĩ motivated na ngona Ngai angĩhe chance nyone handũ hanene, rĩngĩ nduka nene, no hote kwandĩka andũ aingĩ na ndute wĩra mũnene, tondũ nĩ ahete capability ĩyo na meciria mega. Rĩu no hote kwandĩka rĩngĩ ona andũ aingĩ matarĩ na mawĩra, tondũ ta rĩu bũrũri witũ wĩna problem ya employment. Rĩu ngona Ngai angĩndathima ona ngĩe wĩra mũnene, no hote kwandĩka andũ aingĩ na no tũteithanie mũno. Ndeharĩria rũcinĩ ndauma mũciĩ rĩ, ngĩragwo nĩ nduthi boda boda yangĩra, ndakinya haha njũkaga ngahingũra nduka kamũira acio nyandĩkĩte makinyĩte, ngahingũra nduka, ngarora ũrĩa cikarĩte, ngabangabanga harĩa ndĩrahota na ũrĩa ndĩrenda habangwo, ngakĩmera nĩgetha wĩra ũgĩthiĩ na mbere, tondũ no nginya maikare kũringana na ũrĩa ndĩrenda, mũbango ũrĩa wĩho, nĩgetha ona niĩ ngahota gũkorwo nĩ ndĩrahota kwendia. Wĩra ũyũ ndwagaga kũmũtigĩria makĩria ya ciringi 2000 oro mũthenya, na icio nĩ 60,000 o mweri. Profit margin ya indo iria ndĩrendia ĩ thĩ mũno kũringana na thaa ici biacara ĩ thĩ. Indo nĩ iragĩa goro mũno ũkĩreherwo, na tondũ ndũrahota kwĩgĩrĩra rĩngĩ kũrĩa irĩ rĩ, ciagĩa goro. Ndũrahota gwĩka atĩa? Ndũrahota kwĩgĩrĩra mũno kũrĩa irĩ direct rĩ, ũratũmĩra rĩngĩ thimũ kwa gwĩtia suppliers kuma kũrĩa marĩ. Rĩu ũgakorwo rĩngĩ igĩgũkinyĩra nĩ iragũkinyĩra na difficulties, yani ciĩna thogora wa igũrũ hanini. Profit margin ĩgakorwo ĩ thĩ, na no ũrakĩrĩha andũ a wĩra, no ũrakĩrĩha nduka ciaku na thitoo, no ndingĩ complain tondũ average ndingĩaga 2000 o mũthenya. Kũringana na situation yakwa nĩ mwega gũkĩra kwandĩkwo. Kĩoneki gĩake wonjoria-inĩ nĩ kĩnene ma. Maũndũ makwa marĩa ndĩrona nĩ ngũkinyanĩria nĩ kũgĩa na biacara nene na kũgĩa na kambuni nene ingĩhota gũ supply indo nyingĩ, ndona tenders rĩngĩ ona kwĩ government institutions, na hote kwandĩka ona andũ aingĩ matarĩ na wathe ta niĩ, na ona amwe mena mawathe ngahota kũmandĩka harĩa mangĩkĩhota, arĩa rĩngĩ mena challenges ta ciakwa, nĩgetha makahota kũ move on na mũtũrĩre wao, na nĩgetha makona disability is not inability. Ndakoretwo ambĩrĩria mũciĩ akĩgĩa na wathe wa maitho, na ũguo ti kuga ndekwambĩrĩria mũciĩ. No nginya mũndũ akorwo na mũbango ta ũcio, na ihinda rĩakinya rĩ, Ngai no ekũndathima na family, na no ngũgĩa family na mathome onao na mathiĩ na mbere na maũndũ mao wega, na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũndathima na mũtumia mwega hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩhumbĩre ndũrĩ thĩna, tondũ nguo nĩ niĩ ngĩgũrire, nĩ ndĩramenya nguo ĩrĩa ndĩrenda. Rĩu ona ciĩ harĩa nyũmba nĩ ngoragwo ngĩmenya nguo ĩrĩa ndekĩra ĩhana atĩa, koguo ĩrĩa ngwĩkĩra no nĩ ngũthiĩ ndĩmĩrute harĩa ndĩhumbe na njũke wĩra. Kũringana na occasion ũrĩa ĩhana, nĩ kũrĩ cia wĩra, nĩ kũrĩ occasion nĩ official, no ũgĩthiĩ wĩ official na life goes on. Hatirĩ ũndũ mũritũ tondũ no kaũndũ ga gwĩbundithia, nĩ kaũndũ ti karitũ, kaũndũ. Rĩrĩa arĩ na maitho nĩ akenagĩrĩra kuona maũndũ maingĩ, na rĩu atarĩ nĩ eriragĩria kuona ũthaka wa marĩa matũrigicĩirie. No nature nĩ ndendete mũno walk, nature walk. Rĩu no nyende kuona bũrũri ũrĩa ũkĩhana, thiĩ kũndũ itaumire thiĩte. Ndĩriragĩria mũno gũthiĩ kũndũ itaumire thiĩte, na nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mostly ta gũkũ Kenya, ona tourist nĩ mokaga na magathiĩ gũtua places different. Nĩ nyingĩ mũno ingĩrirĩria gũthiĩ gũciona. Ta rĩu ingĩhingũka maitho, no nyende kuona bũrũri witũ wa Kenya kũrĩa itaumĩte thiĩte, mostly tourist sites ũguo, tondũ nĩ indo itaumire ndĩcionete rĩrĩa ndarĩ na maitho. Rĩu no ndĩcirĩrĩrie gũciona ingĩhingũka maitho rĩngĩ. Rĩrĩa ũngĩ lose sight rĩ, no ũmenye nĩguo mũndũ amenyaga kĩrĩa a lose. Rĩrĩa wa lose kĩrĩa wĩnakĩo, nĩguo ũkũmenya bata wa kĩu ũrarĩ nakĩo rĩrĩa wakĩ lose, tondũ rĩngĩ mũndũ no akorwo nĩ arona nĩ kawaida nĩ arona, no the moment wa lose sight nĩ mbara nene kũ accept nĩguo move on. Ti kaũndũ kahũthũ, na nĩ ũrĩriragĩria indo iria ũtonete na wĩiguaga. Ndũmĩrĩri yake nene nĩ andũ mahĩmbĩrie na manyitĩrĩre andũ mena wathe. Tondũ everyone is a candidate of disability. No wĩkore nĩ wona accident, nĩ waga kũgũrũ kũmwe ũguo, no eka atĩ rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrahũthia mũndũ wĩna wathe rĩ, mũthenya ũmwe no wĩkore handũ ta hau ũguo, tondũ mũtũrĩre ũyũ witũ ti guaranteed atĩ nĩ ũgũtũra wĩ ũguo rĩ. Na ningĩ mũtũrĩre nĩ wa Ngai nona. Rĩu koguo ũguo ũreka mũndũ ũcio, ũrahũthia mũndũ ũcio wĩna wathe rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria kerĩ, tondũ no wĩkore handũ ta hau mũthenya ũmwe na ndũngĩenda gũthiĩ ũguo. Nĩma atĩ Nĩ ngwĩtĩkania nawe, tondũ nĩkĩo ndĩ wĩra, tondũ korwo ndĩna wathe no nĩ ndĩrehe moyo na jipa moyo, no ngerie na nduĩke ona kĩndũ kĩnene na provide job opportunities kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.